Arĩmi a waru rĩu no mahote kũhuhia thutha wa atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua kũgĩa na rĩtana rĩa kũregeria watho wa 2019 wĩgiĩ ũrĩmi na wendia wa waru. Kũringana na ũrĩa warĩ ngavana wa kaunti ĩno Waithaka Mwangi, arĩmi aya nĩ matĩrĩrĩkĩte kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩria waru gũbuthĩra thitoo cia irio nĩ kwaga agũri. But you cannot really come up with a law very abruptly that you cannot grow potatoes without having a license to grow potatoes. We agree the standard which must also resonate with what is happening on the ground. Oho nĩaugĩte ndarona bata wa arĩmi kũrio makorwo makĩgata marũa ma kũhanda waru kuona ũndũ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa ũmaunĩte moko ũrĩmi-inĩ ũyũ. Na national government, because they control the coercive instrument ya security, wale wako na nguvu ya kufanya namna hiyo. Waithaka nĩaugĩte nĩguo kũrehe kĩhonia kĩa narua kũrĩ arĩmi aya nĩ gũbatiĩ gũthaganio mũcemanio ũrĩa ũgũkuruhania arĩmi ũndũ ũmwe na thirikari nene nĩguo kũrũgamia kana gũteanĩria watho ũyũ wa kũherithia arĩmi. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa gĩkundi kĩa arĩmi a waru kwambĩka cira wao igoti-inĩ inene makĩendekithia watho ũyũ ũrũgamio kana ũteanĩrio. Kama hii idea ama huyu mjadala una una unasukumwa na foreigners, especially from potato seed merchants, from Europe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.